Ni wa Kinyondo we. Wa Kinyondo no. Bosi. Bosi uriko. Jeff Kuria ri. Ne bitu ri. Jeff Kuria ta wa Kinyondo. Jeff Kuria ri. Tabe heruka no. Ndio nafata na wira. Ngego heruka no basi. Ukarekodi we. Jeff Kuria ri. Omeng'ang'anĩra-inĩ yake ri. He hĩndĩ aktaga. Ni njui ni aktaga. Etagwo wa Kinyondo. Munene waku ri. Ogana rũrũ rũrenda rũtwerekerie ko. Kinyondo wa Kinyondo ri. Nĩ stage nĩ mwĩre onete. Nĩ kirata ta Kinyanya. Rĩtwa rĩrĩa onete rĩngĩrĩa mũno ri. Rĩngĩendia comedy. No etiria na. Etiria na kĩrĩa kĩendetwo mũno. Atoke nini. Ndi wa Kanyondo. Nĩ Kinyondo. Na ndi wa Nyondo. Kinyondo. Nĩ kĩnene. Akĩta wa Kinyondo. Akiona haha. Stage name harĩa hakingĩrĩra mbeca. Ndaita Jeff Kuria. Matigũtambũra. Ndaita mũri wa mũrĩithi. Matigũtambũra. Wa Thamanda. Matigĩtambũra. Makiona wa Kinyondo. Munene ng'ang'ana. Unaruta comedy. Munene. Mwanake wĩtũme. Thĩinĩ wa Kinyondo. Ngai. Ngai. We ure were. We ndukamake. Maũndũ mau nĩmo makoragwo kuo. Ngwĩraga atĩrĩrĩ Kamonde. Wĩrage Ngai nĩ wega mũno. Atĩ na towe ma comedians arĩa mekuo thaa ici mwĩrage Ngai nĩ wega. Tondũ kwĩna platforms ya no hote gwĩka kaũndũ gaku na gathiĩ viral, utegũthiĩ TV, utegũthiĩ radio. Rĩu tũkĩambĩrĩria rĩ, twambagĩrĩria Kenya National Theatre. Ndambĩrĩria Kenya National Theatre. Na Kenya National Theatre nĩ gwathiaga gũkoma. Mabuku marĩa metagwo set books rĩ, nĩ mathiaga makoma tondũ umenye ũrĩa tũmbĩtwo ithuĩ ta Kenya rĩ. Connections ni citumaga mũndũ ateithĩke mũno. Ũguo akorwo ndĩ na connections ya producer rĩ, kana ũrĩa na project fulani nĩ hinya mũno wone wĩra. Ũguo angĩkorwo nĩ wathi Kenya National Theatre heka mũtũ tũikaraga harĩa ũguo. Twatindaga hau tũhũrĩte seti. Heki mũtũ gĩkoragwo harĩa thieta kĩnene mũno gĩkoragwo hau. Either hau kana na hau ũguo. Na harĩa andũ angĩ maikaraga na hau thutha wĩra wao warĩ gwakana. Metagwo Bokawola. Turarĩrĩria rĩ? Turarĩrĩria mĩaka ya 2004 2005. Rĩu rĩ niĩ ndagĩikaraga hau thieta na ngona rĩngĩ tũmabuku twa gĩthũngũ rĩmwe nĩ twandehagĩra thĩna kidogo. Ũguo karengenagenagia nĩ gagĩthweri. Tondũ kau nĩ ũkũhota. Kau nĩ ũkũhota. No gagĩthũngũ rĩngĩ kũnyita raini icio nĩ gathiaga gakarega. Nĩ ũkũnyita no drauma ũrĩa director arenda. So niĩ nĩ ndarĩ na passion mũno ya acting. Passion ĩretagwo passion. Gwitũ rĩ nĩ tũrĩmaga ithuĩ, tũrĩmaga ng'ombe, ndume, tũkoragwo na ng'ombe cia iria, tũrĩmaga ngũkũ cia nyama na cia matumbĩ. Ũguo niĩ ongethaga gabici gakwa ga gwĩtũma rĩ. So nĩ warĩkia high school? Nĩ nyoigua passion yaku theater. No rĩu gwitũ nĩ kwa biacara. Andũ matirenda maũndũ mau ma acting. Matiatambũraga. Tondũ kuoragio atĩrĩrĩ nĩ mũndũ ũrĩkũ tuona mũtongu mũno acting. Gũtirĩ. Ũguo rĩ gwitũ nĩ rute wĩra. Ũguo ndaigĩte ndume. Ndarĩ na ndume ĩmwe, ndarĩ na ngũkũ cia broilers. Sawa. Ũgĩthiĩ ndiagĩthiĩ theater. So one day mũndũ akĩnja nĩ tũthiĩ River Road. Tũgĩthiĩ River Road. Tũgĩkora nĩ hĩndĩ VCD ciarutirwo 203. Ũguo ndĩmwe nĩ mambĩtie rĩu mũndũ ta Macang'i. Macang'i arĩ very popular na CD ciake cia distributagwo nĩ mũndũ wetagwo Elijah Mũrũgami. Nĩ akuire. No before that rĩ gwakoragwo na VHS kĩmũkwa. Ona kĩmũkwa kĩ VHS. Na mũndũ wahotete kũruta kĩmũkwa kũu arĩ ũmwe tu kĩhenjo. So bazu. Kĩhenjo. Nĩwe wahotete kũruta kĩmũkwa kĩu peke yake. Now rĩu rĩ nĩguo kaũndũ kangĩ ga kũruta VCDs. Na VCDs ciarũmagĩrwo nĩ
DVDs riu VCD niyo yari cheaper tondu no ngihotire kuruta kimuko giki wa shooterwo ri no hotaga ku convert ukamekira ki CD ne tugithi River Road ona twetwo riu twi intern riu makamera twetwo tuthi tukarute kawira ngirigwo conversation ira iko he mundu etagwo Wanyoro wa Kamote the first person kuni introduce maundu maya ma video etagwo Albert Gashero wa Maito ndathire kuheo kibarua gya ka script andikite endaga feature in roboro akerutagwo Imaendia shutdown wa me roboro no gorowa Vixodine yo Riuri Imaendia shutdown akareganirio thimu riuri ngikigwa riu the conversation uria kuhana ni riu ndikite maundu ma video production na editing na ki agigwe nyamu yo ngane njega iyo ni raria agikihunga ngoguo na kule gicagi ni turact turathikanira wa ACK tukarara tukiact tugathie PCA tugathie House 7th day murarehwo no ne kwirutira ando mekenere gutiri kindu urahe ona ciringi 10 ando mekenere haya riuri one time thutha riu gwicira riu ni thutha wakwa gwiciria ngicira riu ni ivite riu piu toro ndari handu ni maratheka ngigwa riu ri ngigwa ndu makiwa atiriri wenda riu gutonga riu piu shoot movie urendagia VCD magana meri o muthenya na ni makihenjo ni endagia meri nginya matano o muthenya ni VCD no menye moredia 180 so nega thondekire bia gatika uhinde yo haya riu ri hatikiri bara wena stage nemu riu digithia oku digithia haria etagwo Citrus ri haria thieta etagwo Whispers Theater niwe mundu etagwo atiriri gichokoreti giakwa maenga na ati mahe safasiko mati etagwo nguthi wa nguthi twathiaga nake riu na kuu wetha tu squad riu ri ndregure mundu akiaria horo wigia andu aria mekiraga nguo cia comedy atumia arume let me tell you the only way ungihotire gukorwo ugi catch attention ya andu ni wikire makuo mau ma mutumia na wihake guku riu thi tondu twathakaga turi atumia ri twekiraga manyamu macio so wake nyondo okira hau ikuo kiu ri giakoragwo namo manene riu ri andu makiuga mundu ni wa kinyo haya riu ri haona hau ti story ri ni twaigua story ya kurathie one of my uncles ri akoragwo kundu gwitagwo Muranga etagwo Metho Macharia ni ari na video nakona video ni oyaga to video guo keke uguo na gukigia no hikina ku gwito he muthuri witagwo Jenga arutaga wira gwa KDF na ni agurite ga camera ga camcorder ni agurite ga camcorder ayoka kuyo hiki riu ni thutha kwa gwika research ngigwa andu aya Wanyoro ri ni marandihia goro muno na ndingiona mbeca icio ngwa ni nyendie kagombe na ni nyendie tuguku twakwa aya riu ndi haririe riu kumira gicagi riu thie town ngatonge wathie gushutike VCD yaku wake nyondo yes lesi bas ngigetha mwanake twathaka nake witagwo Richard Muturi muthe twathoma nake cukuru na ngetha mwiritu witagwo Jambi Junge na ngetha kandege ngetha we uguo kanda na kukuru witagwo Kiamba twacutire kwa Jambi mucie ukimaiguithia mwathi gutonga kwira mera mutihorere bona bia na live no uri itoe ni atiri no ndi kwaja ndi murutwo wa video production uri itoe ni atiri video ya eno ya movie ri ni ngurani eno yake ya wedding tondu ya wedding ni one way uguo ri matifataraga korohoro wigie sound no movie no nginya koro either na boom mic kana andu makoro meki mena ke ya kuya sound mwe na camcorder tukioya wale tukioya une comedy etagwo kiriro titles ukurasani title ya kiriro na gakihoro hau mbere ni starring wa Kinyondo title radio horo ariri twathia macukuru tene kwaria ciana horo wigie HIV uguo ni muthuri akoya muiretu wa wira mena mwanake wake
magakorwo mena ndugu nake so all of them makarwara murimu wa HIV iyo ni otugushoot kiriro no marekerero muciucio nekirero muciucio Jehova tugishuti tukirikia tugitwarwo handu town nona Jivanji opposite ri he mundu etagwo Njuguna hau Njuguna ari na production studio ari na editing suit jega muno hau githigi karakuda twarikire gushuti Saturday githi church gitinda church Monday Monday girokera tugishoot edit Tuesday Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday gimetiga riu nie ngithie omenya hende yo kurenda ri wakoragwo kwe wiki 3 ngithigi kana after 3 weeks gigicoka ngithiru ngioya movie haya ni mwetuwete na kamkoda uguo ndekirwo nya movie VHS ni first of all mathina manyambiriria hau to no nginya njethe mbia nyamu ino irutwo VHS ini ikiro CD ni mithamiri ini ri mithauti urira gatagati sauti ya pesa hakuna Euri gikirutirwo CD ndire kendo riu ngigithie mwatuka bubu ngithie ngambirira riu ngibagithige hamundu etagwo Kinyua ngihurirwo maratathi kana riri rimwe no akabaya CD ngeba muthenya ucio tondu gutiai na maundu maingi ngeba ngithingeria ta ithano menya ni meri yo ne ngambia kuona wira ni wambia gucokia no tumende gucokia kuria na nguku oi mwe harire tondu riu ne hendu tuhati riu ri ndathie na guku music shop ini ri ngakora andu makanjira tiri ithuiri we tutikoi turetha cia macangi mereke indi mwire riu ucio macangi ethi no mwana kio reto wa Kinyondo uru niwe uraria piu okero tutigire na nani ndiendagia cia kwa na credit cia kunyendagia cash meri ngamera na ungenda 150 no ngutigire no ni we cia ndenda ki kata nyone cia kuria uguo ri ngamutigira ka CD ganegero 150 gathieta kwa he ndakinya hau ri akahorira hello mwanake ate ugire CD no ya mwanake oni we raria itaki na thauti abura niyo gucie na TV yanyu na prop gigatiriri rekeje kio guo ijani reke tondu ni wega mundu agaikara akarora wira wa ngikira mucie movie okay guatia we onere jikirete kahutia oye kala kere arenderia mathaa mama sasa ni makinya akolo mama sasa ni makinya reke twabe tuthie break niguo kumarekeria hakinya kaire tu jabi hakinya mundu ucio ngihakaia jini munene wako ndeta wa Kinyondo riu ri kinyetia atiriri ni twaruta CD ni yauma na twathie kwendia ndambia kumiururia ku town ya Rugongo town ya Kianda ndiri na volume ndonaga cia kuri oguo kk no ni bahuraga tuthimu tuingi tuthimu ni kuhurwo tuingi ne jagai no thauti ti ndwire undu agicagitia thauti ndiraiguika hau ni ukwendwo orore ithiria kuna ndimikire ukarabati ndona ti njega ungigetha tubeca kidogo ngithie ngikora mundu etagwo Kinyua andu aya mwarutaga nao wira ni wa marehire ndamaikitie mundu meri na magikiria na magikiria ranji na soda ri tondu ngurika twakorie soda ri tukiakti tondu gikinywa ni ndikinywa njohi ri gituika tukigurega koku hau wi mwikire koku yo ri
kuma rucini thaa 2 ri yathire thaa 1 cia tuko na ti mundu tanyuire kuru yothe kanini wakanini ule kuru nirona CD kendio makauga atia mwanake atongiria kiria alafu riu ri muthenya umwe ri hurukite rucini gwitu ni tukamaga gwitu twari na kiu hau kia ng'ombe rucini ndokira gatene ngagira iria ngauka ngiruta mawira makwa mothe ni aman early riser njete gukira tene ngarikia maundu makwa tene nigetha thie shughuli ciako riu ngururite kiu hau ndina mtuka mbut ngiona thurie eri moka na kamundu kamwe kari kaktaga kwa cast hau ndini twari akorera diari kora getagwo haya ngigwa mzee hebu maliza utoke kidogo ani na gisia ihene athuri make ni wira witu magera CD moka kugira CD na aya ngiona muthuri ni oka na ngigwa githuri kiuri kiu githuri tikia mundu wa na guko gwitu gicagi ucio ni mundu ramenya urauga akijira unajua ngihiramba moko ngiruta tukamfuti na ngikira ru turatu twega tondu ni hindi tu twenda guthie riu kiamba agiro riu ri hawa watu wamekuja na wamecomplain kwamba uliwatumia kurecord play umekuwa ukiuza na hauwapati na hukuwalipa amemeli kimuria kwani pesa ilikuwa ngapi? Ilikuwa 6,000 nicho mendaga gai yeta gai 6,000 gikuo kiro ni kiamba kigubo fego ekifulurizwa mwendo gija kodoweta kwa kiamba police post usani una garama my friend githie ngihingirwo hau hingirwo hau ri ngimera riu ni nani die rucio ngimera there is no problem ni ndina problem ndina mbia cianyu uga ni ngiri thatu hatie thina so ngihurira andu aratakwa thimu othe kiki mundu akaikigana 50 bob 10 shillings sigicokanira cio the cigioka 585 cia kwari 585 shillings tigiri soso ni mundu wakwa ngimura riu ri soso ni gwika uguo tondu ni njudu agagambia we ngombera ngiri nyambe nengera ndo ndirute nguri ni riku iyo ngimanengera gikingi na 500 ma 85 no 15 we mwizo wako gai urasiendo jikarete police post for how long riu akiri thaa 1:30 cio tuko ogeriro rosi edi ndete mugate ku na rore akamba agastest ndukanende kuhingirwo nginya ugithie kioro ni kurumirirwo ndukanende sawa gikimaikiria gicoka ndugimera nani ngimera riu ri ithi mutirauga ngiri cianyu ni 6 no problem ndamba ndamuikia gwa 1500 ciatigara cigana 45 riu 45 ri ithi mutirandwa igana ona o mundu ngumugaira fees ndi ciake fees ndi athie eri kana ile irari atia akinyira muhiki riu ri hendira tukugeragia gukarabati CCD ino ri hari handu mathire he undu wikaga riri ukiena no enhance mugambo wongerere volume yongera volume riu ri kai ugo ni gundakibire kuria sero ni tondu wa usanii ngiumira ndigucia ni mari banyora ringi na ku ora gucia thigari cia njutere cia kuire ciothe CD ni mwendirie ndie ku wendie ki wenderie u gwicira CD akonda thondekire mbeca nyingi riu pio ijokanirie ciothe huthirite kindu ta 50 uguo produce gwicira ndathukumire kindu ciringi 13,000 wendagia ku nako tauni na kwenderia andu no mire jana Nairobi uthiete ku iri twathire Murang'a muthuri ugi akinjira uyu ti Machangi ona haria oranjira ri uyu ti Machangi ageta mutumia wake atako wangu uyu we
ni hono tai mashangi oyo ti mashangi kai hede oreke gwire oyo ti mashangi rure ukiendia we humbaga atia kiro nginya thina nguo cia wira wathiaga we na nginya ni ndina nguo cia job ndina gakufia ndahetwo ni my grandfather na kagoti na gacati na gitai kinene muno na kamufuto gakwa ndekirite kamutingo kidogo uguo gethoki inoguo ugagitigisa andu magagiuka atire gwitana my friend ile mashinde tumekula hii town na usanii turathoma na rugano rwaku ri rito wa Kinyondo ri ndahirwo ku ni wasanii o ni yakunengerire mbeca ai we no urute we utasimu we niwe ora Kinyondo kindu no what again humba kirida kinacio no dekire that for a short while no ruritwa ni riarumite already wa Kinyondo already riarumite ruritwa so but now ngiambia gucenjia ngiambia gwikira kamufuto ndari nako na tukinyira ndathondekete uguo kiki na ndarama ndakoragwo nayo ndagikuhete story hindi wengi wira twaumite manyithitwo twathakaga na mithako haha nona California ni uthiru California he mundu ari na kirafu ndio kuria thiu kana turetagwo Tallman ni atuheaga squad twara tukimenya ni goina one man muthakira mithako ya ngerekano no hura ko na ndimuthamiri indo kitwe na muturi tuguthokwa 100 na tukue na ngari yake ndekura twacemanĩtie na mikora twina matarama mautwa maita magithiita kwa hea akiuga nime agure waganga na wagaguzi Ready, umenya we hau wina mutu wa ngano, wina wanja, wina nyamu cina mitingo na gucu cia nungaga uru. Ewe kiro toro menyo ku dance nacio the entire day. Rathina. Yes. No, ohore thina. My friend, acha nikwambie hii bamba. Ado makiwa ati sisi tumelipia gharama. Either let me ask, what did you learn from that? I learned at the gutiri kindu giukaga oro uguo raithi. Nothing comes easy. Nothing. Na ni no ni muturaini wakwa ni ndikorwo na entitlement. Ati no ginya uhe wira wa MC kana no ginya ngoro haha. No, me I don't. Na haria wira wa ni ona oyo ngithira ni njue guthi ucio ngi next. Ni njue uguo entitlement gwitu ni wira andu marutaga. My show is 90 right now ena miaka 91. Nani arauta wira hapa? Ukanake na miaka 96 97. Ukaguci atigire gukira 3 am. Guci na kindu miaka 70 kana 80. Ate? Yes, so gwitu ni maundu ma ni ugenyima jukaga ni sawa ta uginya uhe so ni jikaraga uguo. Ate tacokera hau. Ugenyima jukaga ta uginya uhe. It is not my right. Sawa. It is not my right. Okay? No ginya tondu what happens ni atiriri wakarede andu ingira tuigo ku thiini wa industry no ri ni urakaraga riria waimwo kamera very true kana waimwo ka opportunity kana mundu ungi oka ahana tara kukira anidi thina ni and that is why wonaga rimwe ndina passion ya kuoya andu uguo tondu koroni ndai na mundu wa kunyitira na ingianyitira ni ingiathiite kurukura ihuno but I'm forever grateful kwi kihenjo he gave me a platform. I'm forever grateful kwi mundu ucio witagwo Softonia Nguthi wa Nguthi na ma directors ara makoragwo Kenya National Theatre na he andu twathiaga hau VOK kurekodi to voice overs ugathukuma ngiri imwe na magana maigana matano so hau athiaga witake different characters voice of artist any riu tondu andu matihoro wa migambo no ni ndo gucenjia migambo so weka atia for example ikacenjia migambo tatia ndi muthuri wa ukuru wa miaka 30 hinya wakwa wa undurume ni wathiete thi na gikiro kaguthukira ndiraguthia ngaiduka nyumba no ndirari habia cigana abotiga no nyumba ndirari habia gai muka muthoma ibuku riakwa nyumba ri no ndirari habia cigana hindi yo thondeka ka voice kangi kamwe tiga ni nyumba ndari habia cigana inya kwathire na magana macio na niraga wone urutite ku ndagithuko magathi kuthate na ndingiona no nginya thige terehe karanja ejendeta go karanja mena penina andu mbeca ciakwa ikwamite andu mbeca ciakwa ikwamite muthuri wona ciakwamuka immediately hindo no ndiki ndi magana matandatu ni ma 50 okete muno riu ndigitie 950 we will giririria please ugiririria my brother
tondu we ni need kuhenagia ithi ni wa Juma mwaka kuhenagia sawa okay tare go kare man matana 950 na icio nacio gori mutha 1 month ngegaciona wai Adweka wiso mate. Ni muthuri wa ukuru wa miaka 50 hinya wakwa ni wathiete thi na gikiro kinene ngethie ko Tutikugwetha kamurio icio ndaciguthaga ta ngoitha ng'eni Jatono na kurekereria tondu kiona maira maingi. Which is your most memorable moment kahinda-ini kiu ria haso iyo riu? Kaundu kare uririkanaga pio. Ni muthenya twathiete kwa act tukaheo wira ni mundu kundu runda tukathi na makuo macio tugetirwo borithi na iboko kaire tugaku kanini ri kataka muthoni gaku kaugire kai dadi wale watanikula dadi tugitirwo muthigari mayoka na iboko reke ngwire nie na nguo ciakwa ndarungarire kurungara ti handu manyonire ona ha ndathire reke ngwire ndathire kinya ngihituka ngari Malita gwegathe twathite tugetwo riu ni mutumia agatuona kundu kanitha agakenio ni thoko tukathi kwenta teni uhiki wa no ndairite mzee wake wena ndo maroka riu kaini kai dadi wale watanikula wale thigari gioka na iboko nyahunyu ndathire takwahya haya muthenya ungiri tugithina kuria gwitagwo Tigoni twathi Tigoni twathi Tigoni guku andu mekagira event kundu kuhingitwo tukihitania murango tukihitania gate tukithi tukigutha murango gate kwene ngui ikiuma cigana njau twathire kinya tugitiga soja ti handu atuoni nginya ngui icio gwe ciambia cikihoma cikirigwo kuria twathi etagwo dunia hii dunia hii ati ona wakora mundu ikarite ati handu ati ikarite oguo akirite uguo na ndarakwariria ati umurumage na ndarakwariria wagire unafaa kufikiria sana anyway rogano rwakwa rwathirira hau ikwenda guthi na mbere na ukaga maingi ma musawa riu ndakimuthondekera riu maundu ina mahinda mega. We love you. Thank you very much. Thank you, boss. Asante. Ai.